socialite wamfilisisha Apollo hadi akafunga duka. Airitu aria metagwo socialite ni airitu aria ero makoragwo mari na uthaka utari wonekana. Ati ni maracimanire na mwanake umwe uraigite duka kirorerwa na agekira indo cia mamilioni ma mbeca. Mararire mbeca icio ciothe irathira. Mwanake ucio arahinga murango na arainuka aracoka gicagi-ini kwa aronekana akirima na icembe arutite shati. Binti mwenye wivu akemewa kupinga harusi ya dadake. Mwiritu umwe ni akoretwo okirirwo ni andu a gicagi kiao ni tondu wa gukorwo aheanite ndeto cia muhuhu kuri mundurume uria urahikagia mwari wa nyina. Mwari wa nyina ucio niwe munini agakiona mundurume mwega ukumuhikia no arathiaga akamwira mwiritu uyu wa muonari ona ndendete anake arika riaku Irathuri ya mbeca nyingi muno niguo kurathituka no gwathuthurio ri kuratuikaga no wiru gutire nduto cio rathi na mbere. Inooro shesheni hakuhe nawe. Na nyumba cia anake aria manyitetwo migwate ni matanyitwo muthenya wa umuthi kwambiriria mirurungano ni kuratuika ati maranirire gutuika ati o marenda gutigirira ati anake acio ni makorwo makirekererio ni tondu ni gukoretwo na kwaga kwa anake oro undu umwe na ikuo iri na kiriga. Mirurungano ino ivangitwo ni aciari atumia aria mekunyitwo mbaru ni ateteri a ihoto cia andu, ateti oro undu umwe na ataramu o hindi no kuragituika ati ni gukire na ciuria nyingi irorio ni tondu thirikari ni irauga tio iranyita anake aya migwatiri no ureka ciiko ici. Ni gukoretwo na kumenerio muno gwata gwa thirikari ya President William Ruto gwituika ati ni koretwo gukigia na unyitani wa migwate muno. Riu maugite ithuita a Kenya aria turaregana na kunyitwo migwate ni tukwenda kuga ati ni tukona mirurungano ya thayo iria ikwambiriria rucini rwa umuthi kwambiriria thaa 3:30 ni kuringana na kimenyithia kiria kiratwaritwo thiini wa Central Police Station ya kuria mwena wa Gicũa-inĩ. Ona mirurungano teyo ni tanyitwo ni tondu kuratuika ati ni gukoretwo na ciiko cia anake kunyitwo migwate megukinya o 80 gwituika ati ni kuri na 10 aria maranyitirwo migwate Dithemba ika. Riu atumia ni mararira, aciari ni marakaya, athuri no gukaya na nikio riu gukire na mirurungano ino iria ibangitwo. Ona kuria uguo ni ndakora nake mubunge uria umeneirie muno mundu ugwitwo Gachagua akiuga nake ni akoretwo ati ari mwari-ini wa mbere wa guikiria atongoria ciugo iria itakiagireire. Mubunge wa kuria Mbere North niwe Joyfrey Roko ni ameneirie muno Deputy President Rigathi Gachagua uga kebere aituika ati ni akoretwo agiukiria atongoria a kuria Embu gwataria kurakire na mathiko mwena ucio mwena wa Embu. Iria igikirika tathini ga gatatu ni ciuria ndito cia iri ugitiri wa ciana citu igicoka thukuru muthenya wa umuthi gwata kungikorwo kwina mirurungano ugukorwo uhana atia. Riu ikarigite wa kiungano kana mungano wa aciari niwe uretwo Silas David Obuhata ni augite ati ni tondu ni kwana korona mirurungano na tukona uria yumagira riu ni maroria kiuria kia ciana citu cio igicoka thukuru ri igukorwo igitiritwo na njira iriku. Makauga matikurekereria ciana ciao nigetha ithie mabarabara-ini nginya riria megutiga ati ni maerwo ati nima kwina ugitiri wa kuigana. Inooro shesheni hakuhe nawe. Ni ciigie githomo kirambiriria gucokereria muthenya wa umuthi na turerwo giracokereria turi magomano-ini ma njira mbica igukuo ukuona karatathi-ini gaka ka mbere gatheti-ini ya The Standard ni ya muhuri biacara akuite mondo kana bagi akiendia ni kuria tauni-ini ya Githii hari mehariria ma gucokia ciana thukuru githomo gikiambiriria rucini rwa umuthi. Kuri na arutwo milioni 1 na 500,000 merigiriirwo gukorwo makiuma giredi ya 8 mathie giredi ya 9. Iyo niyo gukorwo iri giredi ya mbere piyo hari mutaratara uyu wa githomo gia CBC kuma hindi iria giakorirwo gikiambiriria wega na tutire twakorwo turi na giredi ya 9 no arutwo makiingira githomo-ini giki kia giredi ya 9 kiria gigukorwo kiri kia muthia guku mathukuru-ini ma muthingi kana aria maragitwo junior secondary niguo gukorwo kuri na moritu megie wagi wa irathi thiini wa mathukuru maingi. Ni ukuririkana thirikari ni yaniriire ati niguo gwakwo irathi 16,000 mathukuru-ini mothe ma muingi ma muthingi bururi wothe handu waruma
tondu hau kabere turagikinyagia kirathi gia kanana na mwaka ucio urathirire tutirakire na kigeranio gia kirathi gia kanana gia KCPE uguo he kirathi kimwe hatari. Kuringana na waziri wa githomo Migoso Gamba aroiga thirikari ni yakite irathi gicunjĩ kĩa 93 turuma kibogo harĩ igana, uguo nĩ ta kuga kũrĩ ona mathukuru matarĩ na irathi cia gũthomerwo nĩ arutwo, na nĩ ikinya thirikari irakoretwo ikiuga nĩ rĩgũkorwo rĩgĩkinyanĩra hĩndĩ ĩno mathukuru marahingĩtwo nyitanĩri-inĩ na bunge tondu nĩo maramataga kĩgĩna gĩa NGCDF. Karatathi ga kana na karatathi ga gatano nĩho ũhoro ũyũ ũtambũrũkĩtio. Nĩndakora ciĩgiĩ ũnyihu wa irathi, thirikari iroiga mathukuru magĩkinya kũhingũrwo ũmũthĩ kũrĩa arutwo megũkora gũtarĩ na irathi cia kũigana mehatĩrĩrie irathi iria igũkorwo irĩ ho, kana hihi mĩako ona akorwo ndĩgũkorwo ĩkinyanĩire hihi no kwĩ mathukuru mamwe ciana irekĩrĩkana na igũkorwo igĩthomera hema-inĩ. Thĩna ũngĩ nĩ ũnyihu wa arutani. Nĩndakora Nancy Njeri wa Macharia ndagĩtarĩ nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC aroiga thirikari nĩramũrire mbeca cia kwandĩka arutani 20,000 arĩa megũkorwo magĩthomithia ciana cia ngirĩndi ya 7, ya 8 na ya 9, no kũrĩ na ũnyihu mũnene mũno wa arutani a gũthomithia ciana ici tondu irabu rĩekwo rĩronania arutani 20,000 makĩandĩkwo, no mũrutani ũmwe tu egũkorwo akĩongererwo gũthomithia thukuru wa junior secondary, na no igwa rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ na irathi 3. Hĩndĩ ĩno ĩngĩ tũrarĩ na kĩmwe, tũrakinyia 2, rĩu nĩ twakinyia irathi 3 cia junior secondary. Kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru ndakora abitha mũnene wa gĩthomo mwena ũcio aroiga ciana iria ikwaga gwa gũthomera kũringana na kũu mwena wa Naikuru nĩ iria iraingĩra ngirĩndi ya mbere, na mweke mũnene mekũheana kũrĩ ciana iria iraingĩra thĩinĩ wa ngirĩndi ya 9. No karatathi ga gatano no icio ciĩgiĩ mathĩna marĩa maregũmĩire rũhonge rwa gĩthomo, na ndakorwo ũhoro wĩgiĩ mabuku nĩ kũraheanirwo mwerekera atĩ mabuku marĩa megũkorwo magĩthomwo nĩ ciana cia ngirĩndi ya 7, ya 8 na ya 9 harĩ mathomo mamwe nĩ megũkorwo magĩturanĩrwo kũringana na mwerekero ũrĩa waheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yombĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri, na nĩ kũrakĩrĩkana nĩ maũndũ mamwe megwĩkora arutwo kana marakora aciari marĩ na kĩgagayo hĩndĩ ĩno kũrĩ na moritũ ma kuongerereka kwa mathogora ma indo cia kĩmũthingi mũtũrĩre-inĩ. Icio ciĩgiĩ gĩthomo nĩ tũgũkũrikĩria mohoro-inĩ maitũ ma ithaa rĩa thaa 1 ona tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, no cio tũrĩmũrĩka. Tũgũcoka karatathi-inĩ ga kerĩ rĩu. Inooro. Ceceni hakuhĩ nawe.